piano ahuri tabuke moko na gaya tome we kai goko na ruraya we rura iwo ni andu gabe ko muthe ni darala haleluya e go yatana go le ama E Maria ne ta la bona E nega na je te ko ma dine E kendiwe E je te ka mo ma je te ka Ibito da bala ya kegogona kia matu ine ne odwa mwana we wa heyanire ukeringwo ne tha muno ithwe group ya andu ara twetekethie taroti ukiona murugwa umete kondo konene riraiguya thena ne umagwo araririkana ona akehei gwana korwo gitekera mirigwa iria akuwite umuthi ithe witwo turi guko na tubururi wa Kenya turi rorera mama tindi ukiriha utungata wa mundu ura wanakua muthini ihinda rina riria riguka thu cia ndungata yaku ituike thu ciaku amuhanyukia mamutuike ni akuhanyukia agai koro ngai ithe witu ni akona cira ukarugama cira-ini ucio uririkanite muthenya uyu ndahoya umurangire mwena na mwena no tuike ngai wake riu na riria thingirura guoko-ini gwake angikenyitira muthini angikenyitira mundu vamatu-ini ukuigua uru angikauma nja ya bururi uyu agukaire akanyitwo ngai waria memwo ni araika matu-ini uthinjeri ukinyanire ni undu uria tutite na gati ya kigongona muteithie ngoro cia andu aikunenehie wä ra å cio twa å rathima å thamaki-inä wa Jehova Ngai roho må theru na Jesu mwathani witå ngai akwendage ngai agå tå gä rie kä gongona gä kwaragä rä rie ndahoya ndacokia ngatho amen hå rä ra imå rwa ithe witå rå hä karibu sana amen na gä tä o kä nene kä å må thä na kä rä a tå kå gä a aya nä o mä rä te ngai atå he nake tondå nä mwä hoke kuna nä aiguaga agatuhe oya imoko na iguru mu mwire ngai amarathime ugai ngai amarathime ugai ngai amahe uingi wa matuku no turu mone ko muhoera no ju twa thaitha ngai witu tondu tuyo na nyumu mwitago baba na tondu ni tuyo ni ato igua aro murathime amen asante tuma gurire ro kiwe Nikona kwa liya kingo kimwe